Rĩrĩ ũteti ũcacĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ngwatanĩro ya atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga Yes Pastors nĩmorĩtie gũkorwo na ũteti wa thayũ. Makĩaria hĩndĩ ĩrĩa mageneire mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, atungatĩri aya maugĩte no nginya atongoria metĩkĩre gũkũra ũteti wa thayũ. Thikĩrĩriai andũ na mũmenye andũ arĩa mangĩruta wĩra no ti arĩa maragia rendio-inĩ atĩ anga gwĩkaga angĩ andũ matarateithio na mũndũ thirikari-inĩ na ndarateithio nake. Rĩu no ikorwo gĩtĩ-inĩ gĩa minister rĩ ena mbia cia mbunge, ũrĩa ũngĩ ena mbia cia senator, matikĩrute mateithia andũ tuone ũteithio ũrĩa mateithagia. To mwana tuĩka senator gũkũ rĩ niĩ ndĩrona kĩoro kĩa MCA no ndĩkwaria mũno tondũ andũ meku marona. Niĩ ngwenda kuga andũ a Ngai nĩ tũgĩe thayũ tũgĩka siasa. Mũthikabu Daniel Njagi akiuga ta atungatĩri mekwerekeria rũmĩrĩri yao kũrĩ atongoria mena cioneki cia ũthii wa na mbere. Agaka mathukuru, ageka maũndũ marĩa mangĩ itangĩhota kũgwetanĩte na list. So ngwenda kuga mũndũ akorwo arutĩte wĩra andũ a Kirinyaga tondũ andũ mokaga magweta kĩama mũgatuĩka kwara raini takamũmatũme nĩkĩ mũrona mũkĩbinyĩrĩrĩka. Rĩu wĩcirie wega nĩgetha mũthure mũndũ no ti ciama igai ciama thĩ mũthure mũndũ. Mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga ũteti wa kũthĩra nyanake gũtumũra ngũĩ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Tũgwĩka siasa cia kũrumana, ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩruma mũndũ, tũtigwĩka siasa cia kũvũrana na andũ, tũtũmagĩre ciana ciene ateithie ikarũe na ngera andũ a Kirinyaga. Mũthenya ũrĩa ngamwĩta ciana anake aitũ na airĩtu aitũ ndĩmwĩre atĩ twathiĩ kũrũa na andũ angĩ mũkanjĩra ciana ciakwa ikorwo vau nĩ tũtigũtũmĩra ciana ciene ũru tũgĩciĩgũragĩra bangi tũgaciĩgũrĩra njovi nĩgetha thiĩ igatũrũĩrĩre. Ndĩngathiĩ ndĩmwĩre ũguo na kinya ona mũteti wothe angoka amwĩre ũguo mũtikanetĩkĩre. Atungatĩri aya magĩkindĩra mũmbunge Gĩtarĩ gũkahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩgathĩre wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ wa Kirinyaga. Tigai kuganĩrĩria mũndũ nĩeke siasa na njĩra ciake neke ũrĩa ekũmenya na gũtindaga mũndũ akiuga ciathire ciaikũrũkire atĩ mũng'ethanĩro hana mũndũ nĩ atige kũgweta andũ nĩonanie ũrĩa egwĩka neke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ nĩ mekũmwenda. Mwena-inĩ wake Gĩtarĩ akiuga nĩ ehotete kũgacĩrithia kaunti ĩno. Maũndũ make makĩmũmathĩrĩrio hĩndĩ ya section 2A yamendirwo hĩndĩ ya Moi gũkĩrwo andũ makorwo na ciama nyi na ngera andũ aitũ tafadhali kĩama gũtĩ wĩra kĩrutaga mũndũ nĩ warutaga mũndũ atuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrĩire nĩ ũndũ kĩama twathura kĩama gũtĩ kũndũ gĩgatũteithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ.